Acha. Mama getao. Nana yako nyengera wira na yofi ni kuandika gunare. Udena ina fikina to yoto yana sera sia kuno kagira musia gesagi. Jimmy. Ara gira na ina ya kwa koneno. Dongo akira kia mai. Era neira. Ya plata tajati. Mawe dia jana. Dia pio. Ila ugeithiria ngania ko na wakinya ko na ugeithiria ngania. Ngeciria ndieke kaundu ta kau uguo. Onde geke comic. Gigeka. No ndageithiria mama gitao. Ngimwera ona kira kunjethera wira na Nairobi ri. Ndikire Kanairo. Nake mwihaki wa muririe ki? Mwihaki ri. Ndarigirwo ni kaundu kari kuingikira haha na karie. Ngakegeithia mundu wito akiruta wira fani ndetha wira fani ndambire ngiaria horo wa kirori kia mai na gicoka ruge gicoka ngiaria horo wa mwihaki wa tajambi Eboiga ati ciara icio ngurani yacio na kirori kiu riki no munungo Udona ndeka kau uguo ri gakira Max ge guthie riu njuri nona gatage go trend ndiecirite no ga trend tondu kwanja Facebook atia trendire gatrendire ku ona ngithio karora Facebook no mothe uri tio video yako iri trendete no ruga trendire TikTok tondu TikTok no andu meka to challenge ruga gikone ma celeb gakiria wamenyire ate ni gatrendi riu ni ri ni da andu aria mani followaga ru aratakwa ri aya kawaida ri no ni gukora mundu ndete TikTok ni text akajira hey mani karebo gaku gathiete ndagira TikTok riu ni ndio ndakoretwo ndaingira TikTok reke ngwire ona ndiambe ndakoretwo ndamenya kuvigeti wega okay riu ndaingira ri ndenda kuona andu acio mekite duet nani gatari gathiga kora riu ni akamoko undu ucio kaigwa no wagutindika mbere wega biu ni kaigwa riu wanga kamwana gaka ni gathie undu ucio no wakuheire platform no waguikirie mbere gutrendi ku ni riu ndakimenyire riu haha riu ni guthie riu aiko no thondeke gaka no thondeke tungi ndakugeithia murori wako wachoke gunyite ogani thiini wa tafarite ya muthenya umuthi imeko wako ni tinamba kurukigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira nije tongo wa Karaja MC mubui wa baria marigoranya mukire mwe kwa imwe kumagia Phone Press Kenya na nego gutaria maundu maigana na megi Phone Press thutha wa kahinda gatari konene tukuregira tafaria cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukuregira maundu maritu andu moko makira thiini wa uturo kwina andu angi moka uko ni tondu mekwenda gukena kwina andu angi moka gukuta ma stress mao kinu kigitumaga twite the more family the only family with the positive vibes tuthikagiriria andu othe na kihoto na tukamahe mweke wa kwiyaria kwiiturura na mundu akena rugano rwake kuringana uria angiona kwagirire kinu kigitumaga twite the more family no tukiambiria tafaria twi thiini wa Phone Press Kenya guku gwitagwo Phone Care nikuo turambiriria the recent the newest branch ya andu metagwo Phone Press Kenya ni tondu wira wao tu ni gutigira ati we urathii na mbere kuro gutwirorera no wage na kindu gitagwo thimu legit mundu wothe nda thimu legit ukagwa Phone Press maundu make matukite sorted mundu wothe nda tablet cia ciana handu hamwe na guthaka na thimu yaku ukagwa Phone Press maundu maku mothe ni sorted mundu wothe nda speaker cia bluetooth mundu retha indo ciothe cia gaming mundu wothe indo ciothe cia go shoot content ukagwa Phone Press Kenya maundu maku mothe marekitie gucenjia Phone Press marakuhe mweke waku wa ukoro kigura thimu yaku ri hagero kahora na ningi no marakuhe mweke waku we ungira kwa upgrade thimu yaku no wiki kindu gitagwo trade in urehe thimu yaku negero thimu ingijerwo ongere kidoro kinini etajere ma ya guteithiria gukorwo ati ni urathii na mbere gukorwo we na thimu latest Phone Press nio the fast people gukorwo mere legit thiini wa wendi wa thimu kufuru-ini to wa Kenya no ngithi kwa Google nekio turakwenda witike gutegena ihenya muno wa Phone Press nigetha ukorwo kigia na thimu njeru na getha ucenjie thimu yaku from one phone to another woko wa Phone Press take advantage of the season we uraturira wi hau we wikuguja fururi-ini wothe kundu wa Kenya wagura thimu wi handu hare hothe uri Phone Press marakure hare ari aikorwo within the CBD kahinda kanini aikorwo wi Mombasa kana kuria kungi wao thimu gwa Phone Press ugatumiro handu hare uri change your phone. It is time to change your phone. Thimu yako ikorwo ni thuku, thimu yako ikorwo ni kwenda kumi upgrade, thimu yako ikorwo ni kwenda kumitwara thiini wa ikiro kiria kingi ukaukuga Phone Press wigire na thimu njeru na maundu maku mothe nimekorwo me mega. Nganyite ogeni mugeni wetu nake muthenya muthi, karibu sana. Hamari to makwa njitagwo Simon Mwangi nie murugamiri munene wa kambuni ya Terina Africa
ndoka gucokeria aigithia othe a kambuni ya Tin Africa ngatho aria manyitanĩire na ithuĩ muthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩndũ tũretaga mega site visit kuria tũkũmahete kamweke kao kunyitana andũ maumĩte kũndũ ngũrani mohĩgithanie macagũranĩre iwanja gũkũ na nĩ matũiyũkirie na njĩra nene mũno. Ona ithuĩ tũgeire na kamweke ga kũmathomithia ũhoro wĩgiĩ wĩigithia wa mĩgũnda. Ũmũthĩ rĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Miami Court 001 gũkũ twakoretwo tũkĩaria ũhoro wakuo kwa ihinda rĩa almost 2 weeks, na rĩrĩa twakorirwo twetera aigithia arĩa menja bũrũri matũmĩte andũ ao arĩa me gũkũ Kenya nĩ meokirie o enyewe. Ona ithuĩ nĩ tũgegete mũno tondũ tũrĩ andũ magana maingĩ arĩa manyitanĩire na ithuĩ. We ũtanahota gũka muthenya wa ũmũthĩ rĩ buku muthenya waku tondũ nĩtũramwĩrire tũrĩthiaga site visit every day kwambĩrĩria Monday kinya Sunday. Nĩ twarĩkire kũmenya kũrĩa andũ a 7th day tũkoretwo tũkĩhingĩrĩria na nĩ twamaheire muthenya wao wa Sunday. Haria hothe uri, haria hothe uratwirorera ririkana kambuni ya Tin Africa niyo njehokeku muno guoka ni wigithia. Thank you very much. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gukorwo hamwe na ithuĩ. Mugeni wakwa nĩ arĩkĩtie kũingĩ. Nĩ roka go phone please. Nĩ ndakinya kũndũ gũkũ. Mũndũ wothe wendaga thimũ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Thimũ legit. Oka ũkũgwa phone please yakwa ya thimũ. Okay. Rĩu gũkũ nĩ kuo andũ mokaga kana wĩ nja wa bũrũri kana wĩkũ. Angĩkorwo nĩ kwenda kũapgrade thimũ yaku nĩnda gũtũmĩra mamu wanyu. Angĩkorwo nĩ kwenda tablet handũ ha mwana waku athakage na thimũ yaku. Angĩkorwo nĩ kwenda speaker cia bluetooth. Angĩkorwo wĩ content creator tawe. Na nĩrenda indo cia gũkorwo gwĩka content creation icio ciothe woka gwa phone please maũndũ maku mothe nĩ matĩkĩtie gũkinyanĩria. No nĩ njũĩ nĩũkĩona tũkĩma advertise. Ndanona maita maingĩ. Wĩ mwega? Kwega mũno. Ndĩ thayũ. Ũrĩa kuo wega? Nice to meet you. Nice to meet you. Tũkuonaga oro kũ mĩtambo-inĩ ũkĩroria na gĩtau wa mama Jambi. You know, I'm a fan of your content and ndĩmĩroragira mũno because I love your creativity. Ati we nĩ wahotire ku-identify gũkũ kĩrĩa gĩtigarĩte. No nĩ njũĩ nĩ ũgwĩtwĩra ndũgĩtũgeithie. Ũrĩega? Geithie harĩa ũguo kamera ũroreirie harĩa ũguo. Okay, ũhoro wanyu? Niĩ nĩ njĩtagwo Franjo wa mama Gĩtau. Ndĩ kazini ya Ng'ae. Wanaigua Ng'ae? Ng'ae. Na wakiuga nginya mwĩhaki wa Tata Jambi no kazini. Nĩ kazini yaku. Rĩu njũria atĩrĩrĩ woima kũ kĩroko gĩkĩ? Kĩroko gĩkĩ ndaima kũndũ gwĩtagwo Rũngai. Rũikaraga Rũngai? Ikaraga Rũngai. Wahũra na jamu ĩyo yothe? Wahũra na jamu gĩthemba kĩu ũguo. Nginya ndakinya mũndũ. Ona ndĩrenda tũkwambĩrĩria na ũtwĩre atĩrĩrĩ mama Gĩtau nĩ kĩa gwĩkire? Mama Gĩtau. Mama Gĩtau nĩ tũhĩngĩcanagĩte maũndũ maingĩ ona matingĩiganĩra haha matingĩarĩrĩka. Ona kau gathe ũguo twaranangĩte rĩ maũndũ marĩa kanjĩkĩte nĩ maingĩ ndingĩhota kũmaria. Rĩu weciria atĩ ũmũtungĩre rwĩmbo? To ũguo rĩu weciria ũkona mũndũ ũyũ nĩngwenda ndĩmũtungĩre karwĩmbo kamwe ũguo nĩgetha nake akĩigua nĩndĩrokire Nairobi na nĩndĩrambirie kũina. No kũringana na rwĩmbo rwaku rwataragĩria uigaga atĩrĩrĩ uigaga atĩ mama Gĩtau ona angĩkorwo nĩwaregire kũndeithia rĩu ndĩ Nairobi wendaga gwĩka atĩa? No nĩ akĩnjĩtia CV atĩ nĩekuona ũrĩa gwĩka. Na ndarakwarĩria? No amenyita ndonire ũrĩa angĩka. Koguo mama Gĩtau agwĩtirie CV yaku? Agwĩtirie CV. Agĩũka Nairobi? Agĩũka taũni. Atĩ nĩekũnjethera wĩra. Nona ndĩ aranjethera. Ndambindirwo ndĩyethere. Rĩu wakinya Nairobi nĩ wonio nĩke ndĩmwĩre rĩ gũkũ rĩu? Na nginya nĩndĩraina. Rĩu nake mwĩhaki nĩkĩ mwĩrania nake? Mwĩhaki ndakĩrĩ taũni ĩno nake. Nake mwĩhaki arĩ taũni ĩno? Taũni ĩno. Ona ũngĩenda namba yake nĩngũkũhe. No arendia? No kwendia arendia. Na nĩ kazini yaku? Biũ. Is it a real story? No, it's not a real story to me, but it is a real story to everyone else. Of course, to many families. Yes. Rĩu rĩ ũgũcia marĩtwa marĩa me kĩbandĩ-inĩ marĩkũ? Niĩ njĩtagwo Francis Kariuki Wachege. Francis Kariuki Wachege. Francis Kariuki Wachege rĩ waciarĩrwo kũ na warererwo kũ? Niĩ ndaciarĩrwo Ndeiya. O haha? O haha Ndeiya kũndũ gwĩtagwo Gĩcungo. Kũrĩa kwa kũ? Gĩcungo. Gĩcungo. I have some relatives makoragwo kũu Gĩcungo. Gĩcungo na nĩ ngathiĩ kũu Saturday na event kũu ngathiĩ kuona mũndũ kũu. Okay. Niĩ kũu nĩkuo ndaciarĩrwo na ndarererwo o kũu Ndeiya. Ndeiya. No ĩmbote njogu? Mũno. Ndĩmũĩ tondũ tũkĩreretwo hamwe kũrĩa mũciĩ gwitũ. Nĩ mũndũ mwana tũngana nake? Biũ. Mũrĩ itũra rĩmwe? No itũra ritũ. Nĩ mũndũ mwega?
Pio. Eka no muthuri mwega pio Riku ri ni guthoma. Nĩ ngũthoma. Thukuru ĩrĩkũ? Nĩ ngũthiĩ primary ĩtagwo Thigio Primary. Thigio. Ngacoka ngathiĩ Kerwa Secondary. Ndauma Kerwa Secondary ndigũ. Before no nĩ ũrateng'era mũno. Ndiga mũcene. Nĩ ũrahiũha mũno. Primary rĩ kũu wathomera is a day school. Nĩ day school. Primary nĩ day school. Primary nĩ day school. Ũgĩcoka ũkĩona Max ũgũthiĩ kũ? Max iria ndonire ciarĩ njega mũno. Tondũ nĩ ciandwarire cukuru ĩngĩ o day. Etagwo Kerwa? Etagwo Kerwa Secondary School. Rĩu ĩrĩ within? Ĩrĩ within. Kilomita ta 4 ũguo. Kũu nĩ kuo gũthomera kuma form 1 nginya form 4? Nginya form 4. Ndĩ kamwana kega mũno kamwana gatarĩ maũndũ. Na ndwatukanĩtie ini-inĩ wĩ? Ndikorwo ndĩtukanĩtie na nginya ũmũthĩ wĩ. Njoke ngũrie atĩrĩrĩ, waima hau ũguo rĩ, warĩkia secondary gũcoka ũthiĩ kũ? Ndarĩkia secondary nĩ ngũthiĩ cukuru ĩtagwo Kenya Institute of Mass Communication. Okay, wathire gũthomera ũtangathi. Ndathiĩ na ndeka kothi ĩtagwo Media Technology. Before tũkinyĩte hau rĩ, wĩ mwana mũnini worio ũkĩenda gwatuĩka kĩ, woigire kĩ? Ndendaga kũina. Woigire ũkwenda gũtuĩka mũini? Nderiragĩria kũina ndĩ mwana mũnini. But rĩu kĩroto kĩu ũgĩcire wambe ũthiĩ media. No rĩu ndaneneha rĩ, ngĩambia kuona anga nĩ wana ndĩrae naguo ndingĩina. Ngĩona nyambe njĩke media. Nĩ ũkũingĩra kũrĩa kwa mass communication? Kũingĩra kwa mass communication. Na ngatindĩkanga ũguo. Na ndĩndwarĩte ũru mũno. Rĩu rĩ nĩ ũrĩkĩtie? Ndĩndĩkĩtie gũthoma niĩ. Na ngakĩambia kũruta wĩra. Nĩrutaga wĩra ngorwo ndĩ freelancer. Freelancer rĩu we wandĩka stories ciaku ũkoragwo ũkĩandĩka nĩ irĩkũ? Niĩ njĩkaga audiovisual ya cover events. Tũngĩcover events. Ta irĩkũ for the sake of marketing yourself? Nĩ njĩkaga wedding, nĩ njĩkaga funerals, nĩ njĩkaga corporate events na maũndũ ta macio ũguo. Ndĩ under Frank Tech Media. Nĩ mũkoya video na tũgacuti mbica. Mũgacuti mbica na PA system sound. Maũndũ ta macio. Okay, macio nĩ mawĩra marĩa mũrutaga. Rĩu rĩ matukũ-inĩ macio mothe ndĩigua ũkĩgweta ũguo rĩ, warĩkirie thukuru mwaka ũrĩkũ? Ndarĩkirie 2019. Just the other day hĩndĩ ũkorana na COVID. Nĩguo ndaimire Masscom. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũventure nĩguo wathire gwa Frank kana nĩ wambĩrĩirie wĩra ũrĩkũ? Aca nĩ njũkĩte nginya kũrĩa ndũraga nguonaga. Nĩ njũkĩte nginya Kameme. Na ngaruta ndĩ camera person for a few months. Ngacoka ngathiĩ KTN. Ngaruta ndĩrĩo studio technical operator. Ngacoka rĩu ngaima hau ndaima KTN ndĩacokire kũruta wĩra na media rĩngĩ. Ũkĩrega nĩ kũrega waregire? Ti kũrega ndaregire. Nĩ kuona ndonire ũndũ ũyũ rĩ, nĩ tũrahatĩkana mũno gũkũ kwa media. Ingĩthiĩ nyambie kaũndũ gakwa. Hĩndĩ ĩyo nĩguo wathire nĩkĩ wambĩrĩirie wathiĩ? Ndamba ndauma kũu kwa media nĩ ngũrĩa tũmathĩna kidogo. Nĩguo bandĩ tũmathĩna. Thiĩ maĩ mahiũ bokere mũthanga. Maĩ mahiũ nĩ kĩo by the way gwitũ wĩ Kĩmende maĩ mahiũ nĩ kũrĩa Kĩanda. Nĩ ngũthiĩ maĩ mahiũ. Na nduĩke mũbokeri wa mũthanga. Rĩu nĩ hĩndĩ ya COVID nĩ gĩate kũũru mũno. Warĩ mũbokeri wa mĩthanga? Nĩ ngũbokera mũthanga, nĩ ngũbokera mahiga Kware. Na mawĩra ta macio ũguo. No rĩu ndĩ kũu ũguo maĩ mahiũ nĩ ndambire ngĩgwĩra kawĩra kangĩ ka NGO handũ ũguo. Ga kũmakiriĩtagĩra content. Okay, hĩndĩ ĩyo we ũrathiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio rĩ, ũrathiĩ handũ ha wĩikare indo mũciĩ rĩ, wethe ũndũ ũgũkũiga wĩ active. Rĩu nĩ wakoraga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndĩrabokera mahiga ũmũthĩ rĩ, rũciũ nĩ nguona handũ ngũthiĩ kũhũra mbica. Twandĩkire ona tũkamera twakwa. Nona nĩ ngũthiĩ na hũre mbica. Rũciũ ngoka gabokera mahiga. Nona ngorwo ndĩrehũrithania gĩthemba ta kĩrĩkũ? Gĩthemba ta kĩu ũguo. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, njũrie rĩu warĩkia hau gũcoka ũthiĩ mwena ũrĩkũ? Ndauma maĩ mahiũ ndĩrokire kũndũ gwĩtagwo Bomas of Kenya, nĩkuo nyandĩkĩtwo nĩ NGO ndĩtheia content creator. Rĩu nĩkuo ndĩ nginya ũmũthĩ. Specifically kĩ wĩkaga gũkũ Bomas of Kenya? Bomas of Kenya koragwo ndĩ content creator wa NGO itekwenda kũgweta haha. Ningĩ nĩ wega privacy nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Ũmathondekagĩra content ciao? Content ciao ngama-uploadĩra website na Facebook-inĩ ciao, ndĩmamanagagĩra social media. Kĩũria gĩakwa kĩu kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, thaa ici rĩ, family wĩnayo? Ĩho. You are married? Yes, I'm married. Ndĩna twana twĩrĩ. Ndĩna tũtatũ. Ndĩna tũtatũ. Tuothe. Tũrĩa tũĩkaire. Nĩ twĩrĩ tũrĩa tũramenyeka.
Rujuri atiriri, you know, ithu turakumenyire, waimira social media turakumenyire na rwimbo rwa Mama Gitau. Weciririe ate tatu riu, weciririe ate ume na content iyo. Haya, itanamba koina ri. Ndambitie content, ngambia kindu gitagwo sarcasm. Ndagita content kare ga sarcasm ngaiga andu matige marakara. Mundu akahituka mbere ya kamera ngarakara muno. Na riu rona ugika content creation no nginya wethe undu uri ugeka rucio nigetha wone kindu ya gupost. Riu ndakirire ngiona mangai rucio ndio na kaundu ingi post. Ngikatia. Jikarete uguo ngithikiriria tore boguo ri ngigua ga climax ka nyimbo cia eko uria mukaga ina ugeithĩrie ng'ania ko na wakinya ko na ugeithĩrie ng'ania ngiciria ndiike kaundu ta kau uguo onde geke comic ngigeka no ndageithĩrie Mama Gitau ngimwera ona kira kunjethera na Nairobi ri ndikirika Nairo nake mwihaki wa muririe ki mwihaki ri ndarigirwo ni kaundu kariko ingikira haha na karie ngakegeithia mundu witu akiruta wira fani ndetha wira fani ndambire ngiaria horo wa kirori kia mai na gicoka ruge gicoka ngiaria horo wa mwihaki wa Tanzania Eboiga ati ciara icio ngurani yacio na kirori kiu riki no munungo Udona ndeka ka uguo ri gakira Max ga guthie riu njuri nona gatage go trend ndiecirite no ga trend tondu kwanja Facebook atia trendire ga trendire ku ona ngithio karora Facebook no mothe uri tio video yakwa iri trendete no ruga trendire TikTok tondu TikTok no andu meka to challenge ruga gikone ma celeb gakiria wamenyire ate ni ga trendi riu ni ri ni da andu aria mani followaga ru aratakwa ri aya kawaida ri no ni gukora mundu ndete TikTok ni text akajira hey mani karebo gaku gathiete ndagira TikTok riu ni ndio ndakoretwo ndaingira TikTok reke ngwire ona ndiambe ndakoretwo ndamenya kuvigeti wega okay riu ndaingira ri ndenda kuona andu acio mekite duet nani gatari gathiga kora riu ni akamoko undu ucio kaigwa no wagutindika mbere wega biu ni kaigwa riu wanga ikeka mwana gaka ni gathie undu ucio no wakuheire platform no waguikirie mbere gutrendi ku ni riu ndakimenyire riu haha riu ni guthie riu aiko no thondeke gaka no thondeke tungi ngimenya riu ni kwambia riu gwibanga guthondeka riu content day serious riu no ngidora content iyo ngika karomba kau ndiare ginya na lighting ndakitaka video kare na nduma muno ngimenya riu ona in fact ni ndaga postire Facebook me by myself ndaga postire riu ngiona atiriri riu ndirabatara ndegeke wega riu ire ndacokire gwika yo ndora igate utiganu wanyu na kirori gia kiria ni kiria ri ni munungo ri riu iyo ngimeka ndamikire wega ngimeka ndina microphone ngigikaga sound kega giko ikiria muno riu nginya gukiria ri nyamu cikiambia kuria nyamu cikiambia kuria ni yambia kumenyeka then content you know ni andu marenda ndonire ni andu marenda no ndakinyira handu ngiona ingemahe muno bado no megukiona ni utororokirie mekugia kinyiria ngambi kumetukanagia na content ya ngiaria kwende preacher ndaga ndina crowd ndirareria ndi mweshimiwa nikuona ngira andu akira wa kamanda ikare thito ria koragwo ikarirwo ni muka tumaundu ta tuguo hey ndionire ukiota kudramatize uria athuri makoro kuria especially cagi-ini hindi ya mathiko you know I just love that content because maundu bara hapenaga into reality thini wa miturire mingi ya rugano you know urenda kuheana rugano rwa mundu uri hana kana you know athurire makoragwo mekwenda gicagi wathi kumuria kwira we MC boy kare hana ndikono mundu athamuka riu kuma wambirie content iyo ni ona terari riu content yakwa ri andu ni maranjitikira wega na riu uria thiete ti njuru riu nginyete haria heragwo no eremirwo riu haria heragwo uyu no already murango ni uhinguritwo murango ni muhingure riu no wega ngigwete andu aria makoretwo makindindika muno ni kuona mundu ta Bote Njogu ni akoretwo akindindika wow Bote Njogu ni akoretwo agigutindika riu no ugitindikwo ni mundu ta ucio uguo ugikorwo ati ni uraremwo nawe no create content ona nginya kwina andu uragusha ndingienda ningiona mwiko igire ati ndindikwo ni ri maguru koguo ona ugitindikagwo no nginya we mwenyewe witindike riu content yaku renda gu specify kurora na ki urenda guthi na na content cia realities na maundu maria hapenaga thini wa icagi kana urenda gu specify na ki ndenda gwika maundu maria matuhanikagira ithui miturire-ini itu especially mucio wa Mugikuyu ndenda kwaria horo wa mama wanyu Karano
ndenda kwaria horo wa tata ore wanyu waigire gutire kundu guthii anona riu we phone place the phone place riu jikarite thi ndrona ona ni no maigaga gutire kundu guthii riu ndona ndeko na we Nairobi center nginya kwa excellent so icio nicio content urenda by the way you talk about the realities in most families that tuguthi kuria gwitu icagi-ini ri wikoraga ataitu matiratwendera maundu mega kana tonguriga atiriri ati mama wanyu ni agwitirie CV na agwitia CV agioka nayo Nairobi no kana Nairobi ri atoraga gukwathiru kana ndagagwitira wira which is a real neo content turabatara gukorwo tukiona especially mahinda-ini maya you know content ino ri umepostaga ku content yakwa ndimepostaga TikTok na Facebook na YouTube. That is your area zero uri fotorago wina yo. Hau no ngoretwo. Ni ka video kare kubekire uguo kiona ni gathie wega. He video ndekire iyo yari ya ndahitukaga mbere ya kamera yari Sakazim. Na video ndaugaga atiriri andu ni matige kunyihia andu ni matige marakara andu magari kunyihia marakara andu magari kuji control. Ndeka tayo mundu akahituka mbere ya kamera yakwa ngarakara muno nginya ngamuruma muno na inde we ni uratarana iru ni mutarani ngageria kwaria horo wa kuhunjia mai no we uranyua kiiru of course na gwa ndingi muno makoragwo magika iyo niyo yarire muno tondu niyo yaciirwo ni mbote ngenjugi uguo na meci egithie igithonga na gunya kuria TikTok ngithige kora nayo bado nethiete muno niyo raturite thiete itanacoka guka gwika ru content ingida cokire gwika iyo ya siasa iyo ndaiga gaikara thi tore ukoragwo ikarirwo ni mukaguo baba nyororagirwo ni kuhu itanoka itanekeo ayo niyo yarite riu ena kagide onire wikite na Simon Kibe is it a real kana ni guthondeka video ayo ni ko edit da me editire ngeji clone ni mundu-ini ungi ni ndikire muini ni Kibe itanoka guku ni kuina ndainaga turumba twega ndi nita karumba karia kiyaga mwendwa nunwa wetikire tuikara turumba turumba twendetwo ni andu muno no riu ni ndaiguirirwo wiru witu mucie na mundu gwitwo mama Gitau na wajiguirire wiru na kindehe guku na njira ya ngungu na njira ya muku na njira ya kunjigirira kigenyo ndari na ngui yakwa nake mwanake wa mama witu Gitau ni ari na ngui yake yari ya mutumia na ngui yakwa yari ya njamba riu unona ngui ni cigucerithania riu rĩrĩa ngui ciracerithania ri ngui ya ng'aya wa mama Gitau ni yohire nda na gũgĩtuĩka ati ngui yakwa ni kunyita nyita ngui yake watuĩka ngui yakwa ni nyita ngui yake ni ndarakaria tondũ rĩmĩrire gĩbarũ agĩkora ngui yakwa ni tondũ hasphone ho nyitĩtwo ni ndarakarire mũno na ngĩthiĩ na ngĩetha ng'ae na ndamenyaga harĩa anyuaga gĩkombe koguo na kũmwetera ndamwetereire hau ũguo ndakaringire ko ndiigua ndiakagũtha gũthire ndakahutahutirie hanini mũdogo no riu wendu yakwa ndwakinyanĩire tondũ wendu yakwa ndakambati we interview niwe wekire yo ni ndekire interview na ndionio kiuga mama Gitau ni atemekani na ngui yaku no riu ndageragia kwaria horo wa riri gastori karia fani ge gicagi you are right gatumaga andu matwarane nginya makohithanagia ndu wa kaundu gatari na kuria kari riu ndaugaga atiriri tondu muciru uyu wina rumena already ri ng'ae tutirahotana nona ng'ae na ngui ya mutumia ndi na ngui ya njamba ni ciambi gucerithania iyo ngui ya ng'ae ya ciara yura gituika na ria ngui yakwa riu ndio thitangwo ngui yakwa yegwa cibu riu ni ngiuma gibaro ndirakora ngui hingiritwo gwa cibu kite ukirehe thina muno gutora ng'ae yake na ni mukuhitania ndio kuhengecana ni guhutahutia ng'ae kidogo ngumuringaringa hanini ni gutwarwo mbere I just love your creativity nika video kare gwange waneka ukora nega gutwarire wega video ngi andwarire wega ni tuingi hena video no ndainire uhiki he video ndaina ndai uhiki-ini ngageria gucangamura andu ngamacangamura uguo ni yarire muno iyo ndio njiraga andu njikai uguo rona andu njikai uguo na yathire wega iyo ni yarire pio moja ni yari video yakwa ya mbere gukinyia 5k kuria Facebook you liked yarire pio kuria gicagi ni makuonaga mitambo-ini
Nimekunyona mitambo-ini gicagi. Auma ke Brad no agorokire. No kahora. No in real life nduri mundu witagwo Magitau. Ndire. And kwanza kumati ukire thira boro baige ndireka ati. Asa matingire thina. Ona njira ni hau tuthiite muno. Ona makire na manko ma mekire. Uti boro tare anko yake. No menye gicagi ni ukoragwo na riri na karume na keho. Ona ithu tugikwana ni akorie muiru wa ng'ania matiranirie na ng'ania. Matiranirie na ng'ania. No kora ni kwina bara na ciana cikarikirutwo. Ni uri wekaga cousins. Ni kai ng'aya riu. Your cousin? Ng'aya kiri cousin yakwa. Riu nurona mugunda ni araina akaiga ati mutumia wakwa mutumia na ninga mucokeria mutumia ucio ugaga ni waku. Gwendo menyage ari kindu wakwa. Tukahana ta tukubisha no guo tondu twina uthu na nituriganetie migunda no riu makazini mako mariganetie migunda. Riu Jody ndeigua wina mugambo wa kuina niki utaraina? Ndirakeina. Ni ro record rwimbo studio. Ndira record rwimbo studio. Why? Tondu ni ndakinyira handu ngiona undu ucio totari wakwa. Ukiona totari bwite? Ngona atiriri nitakwita agetika. Ngona nita ndireita kaundu keho. Ngona nyambepo alafu nona niguingirira media. Ndaingirira media ndirenda kumipush. Ngihana ta ndariganirwo ni kuina. No riu anga undu wi thiini wa mundu ndungihota kuhingia. Ni ro weci ta perform ta nyonaga andu ingi muno thiku ici mathia maga perform ukona ringi ona mundu akira akiambiria kuina no ni rathi mohiki-ini na band yake aga perform kwina angi mathia kuina irabu kwina angi mathia guthia kundu kwina ive o kaina cia andu ara mainete. Ni ro weci uhoro ta ucio? Rucio niguo ga perform riakwa ria mbere. Wow, ga perform ku? Rura kiangathi handu hetagwo Ikino Blacks Lounge. Rucio niguo ngaina. Ni urihitie? Wega biu. Rita ria mbere no karihia? Ni ndihwa we. Because I can see in this industry ni tuonaga haha andu makina and they are making good money. Every weekend ni ona mundu ni handu araina ringi arathi Friday, Saturday and Sunday. No gacia mundu ucio no athukume mbeca we. Ni kuona kindu kiria utarai na kio ri ni gukiona. Ni gukiona tondu menye kwina andu ingi mona manatwirorera na kuringana na ndeigua ni atiriri we ndunaimira ni tondu agukorwo wi mainstream. Ndonage na advantage tere ithu na ithu twanage ati ni thaici ni nguthi gwa Kameme TV na nikuo ndutaga wira na nigukorwo ngioneka handu hothe. Hena mundu ratwirorera handu thaici nena kiheo na no ende gucomoka mundu ucio ngimwira atia? Mundu ucio ngimwira aikare agipusha kiheo giake tondu umuthi ngupostete video ndekite 2016 ndikana andu nimagukorwo mamiona ngeina bado no riu ndainaga oguo kwi record oguo ndi recordaga ndainite 2016 no ndiramenyekire ri ndamenyeka 2025 wambiririe ri kwambia kwi Brad akenjuge kwi Brad ndirambirie January this year no riu hindi yo ri no ndeinithagia tundu twa wana tundu tira ndapostagira andu status ya WhatsApp no kana status ya WhatsApp ngakenia andu aria makoragwo me WhatsApp-ini yakwa aria maranyona na andu aria makoragwo maria aratakwa itekwenda kujipush makiria moguo no ndainaga koguo ri hindi yo raina niguo ona mundu gukwira atiri na mundu no wine kana hindi yo rakenia andu ukerira mundu ukamuthekia akwira ndugerie comedy no tundu tatu uguo koguo riu mundu ucio wi mucio wiguana ni ari kiheo undu ucio no nginya wike niguo tumuone tondu taru weri korwo ndiikite uguo no ngianjita ndingiagwita ndingikumenya by the way koguo no nginya mundu athi na mbere na gwika undu ucio na push na twahota kumanika digital atiri nowadays ndurabatara gupushwo ni mundu tumenye thaici kwina TikTok is everywhere kwina kindu gitagwo Facebook na kwina YouTube na ni kindu ngipost ona utegutinda ugitindikwo ni mundu no hote gukora okorwo ni kiega no giguthia no hote gukorwo ugitindikwo no gatuika na kiheo gyaku gituike gya kumira no tuike wa gukorwo kimenyeka no tuike wa guthie kundu kumwe kunene muno waiga Mbote Njogu ni agwikitie mbere muno ni akoretwo akindindika muno and we want to thank you andu ramonaga masport agakiheo na masport kiheo no kona tindu ingi muno mendagira mundu maundu mega no kona ni ahota gugu support na ahota guthie kundu kumwe kunene muno ni hinya muno but riu ri mwaka uyu niguo urahitire 2025 niguo urahitire wina mieri 3 riu ni urona tecenjetie muturire waku kamuturire wakwa ni karathia gicenjagia wetikoru ri ndu kwina ndina kambuni karanjoire uguo ni ngwetere haha uguo no we guys good ndira advertise Excellent Choice Investment Limited kama advertise migunda yao na migunda mega muno kuria Roitoktok andu acio ri ngithiti kindu ndirona hau no ko ni kinini ni urona no ko ni kinini kiega koguo ri na arafu he kindu gitagwo atiriri kumenyeka tikuo kuriga kumenyeka ni kaundu ni ndirona gekega muno tondu ona itari na maundu macio manene mundu ni ekunjira atiriri ngwetera kaundu gakwa video-ini yaku
agaikia cia kiiru na ikiari no gukiona wega ni gukiona undu I think I agree with you kumenyeka ti kuriga ni gutumaga mundu acenjie muture wake na maundu mothe makorwo mega. What do we expect to expect kiri content iri to expect from now just because to no abjibrad ni maundu mariko to expect ni gwenda kuga atiriri wira wakwa munene ni gutigirira mama gitau ni aharaga na mena family yake koguo riu nie nona ni maranjikitie njera na ndaima riu mweterere nao ni mekwamba guthie njera kidogo tondu Ngai nake ni akuririkanite Ngai ni adiririkanite ni gutigirira ni ndamatindika biu. If we were to support you through this tugenda to support in which ways money support in which ways ni kienda mwamba money follow nona mugeba money follow mugashare videos yako da post mugacoka mugoka mukani commentagira hau uguo yo support ni support ina na muno no kore ni which are platforms yaku ni iriko na iriko platforms yakwa ni kore Facebook njetago Francis Kariuki ona wathi TikTok ugothi wethe Francis Kariuki kana Franje Kariuki kuo na wasaji mama getago no ni ukuona Facebook ni Francis Kariuki YouTube ni Franje wa mama getago na TikTok ni Francis Kariuki bado kana Franje Kariuki na TikTok YouTube rigirete the YouTube ni kuonderetwo Franje wa mama getago na kundu kuo no ngithi usearch Francis Kariuki tondu ina handle ne Francis Kariuki okoro ujui Francis Kariuki wethi usearch Francis Kariuki nginya na TikTok na YouTube no ni ikurehe you guys let's support Francis nigetha tumuhe following otogwa rigane following ni tumaga mundu ati no githie handu ni ukota kubagaini ka biashara fulani following ni tithagia mundu nginya no hote kutuika brand ambassador wa company tene ya Phone Praise na ndura ma comment na meke modo magi mothe subscribe to that channel ya YouTube yero ni Franje wa mama getago that is YouTube Facebook wa igani Francis Kariuki kota ngicita ciothe undu umwe nego ciete ciothe undu umwe nigetha riri to tu follow rim we follow tuthi tukurumirire tuithu nigetha tote uko following njega ndika wana kaude nako nigetha tukunengere support yo yothe because we need to see you grow and grow from one level to the other tondu of course ndu majitikiti na tikiheo wina kio tondu ugikora mundu ukota wika kaundu na gatoka ukorwo gakimuikia mbere then ungithio kidiga deep no githie no kirumagirira soon and very soon mwako ugithio ukorwo ya very big brand eni uguo niguo turahoyana na ngatho muno so TikTok was again TikTok ni Francis Kariuki kwena mundu yaho uguo ringi na no akuheka wira agiukijana na beriko namba yako ni 0112 760 050 na ya TikTok ine 0112 760 050 he na kaundu wecire ndinakuria na no ngienda gutwira kaundu kale utana njuria muthe ndona ta wanjuria maundu memo kaundu kale ngienda kwariria bururi kaundu kale ngienda gukongera bururi ndikomba kuwira undu ni tureriwo horo wigi savasi megate ino tureriwo riwo milioni 1 no andu maheagwo megate makahinguka maitho niguo ruburuga ndaheirwo megate tuhota kuria savasi hinguke maitho na nesi ona kinjaga tukigita na sawa na macini ya guthondeka savasi no na bata wa mutumia nyumba ahota gukiwaga you are very right yo kugura ka macini kagwa kurugagira savasi othoera mundu kiranjiraga idea that is part of job creation tondu ekondo kurugwo savasi milioni 1 ri that's mean kwina ni distributor goda ni andu a boda boda to create mawira ma andu a boda boda ni kuguruka no aria savasi milioni 1 siga ithiorokio kundu ngurari niguo tuhurite huiti tutirenda uhoro wa savasi ni atwethere macini ya gitoero ni twethere macini ya gitoero kana twethere mundu atuigiririe mundu muci tukaigiririo kiiro gitageta kana kindu ta damu ya thubu kana damu ya thubu no twethere kindu ta damu ya thubu kana irio njega kindu ta mukimo tugaitagirwo na marori mici kana ya iria ona kana kiiro kiu uroiga tuigiririo mici no ruti maundu macio te ma savasi
Safasi sawa. Mama Gitau. Nyo cio. Ni ukwenda rukungu bro. Thank you so much for coming. Wa mbere ithu ni twendete kuhiriri heo and any support that you feel no tukunengeri ni getha tuguikie mbere, we are very ready na andu aya kugutwamira re subscribe and support this man. He is doing very well na ikondo watungana nake ni tuguikia some videos ciake uthi uhote ukorwo ugiforo no kira ikino gwika maundu maria mangi mothe. Hamu yetu hizi mwale ndogona ni mwatiganire ni ati ongenda kumwira yego tueka mutumia timadia bana siku akana karegeti sifani na siroki nikuhiga metugo iria ya mutumia matikongathi yende kiremo ini yekipe itanoka guko ndiko inainaga turi boto ganende ineta karobo kala kayaga mwedwa nunwa betekere to ikara turi boto turi boto de tone andu muno no riu ndaigwirirwo wiru witu mucie na mundu witwo Mama Gitau na wajigwirire wiru na kindehe guku na njira ya nguku na njira ya muku na njira ya kunjigirira kigenyo ndari na ngui yakwa nake mwanake wa Mama witu Gitau ni na ngui yake yari ya mutumia na ngui yakwa yari ya njamba riu unona ngui ni cigucerithania riu ndira ngui ciracerithania ri ngui ya ng'ae wa Mama Gitau ni yohire nda na gugituika ati ngui yakwa ni kunyita ngui yake watu kare ngui yakwa ni ngui ni ndarakaria toro remire gibaro wakora ngui yakwa ni tondu hasphone ho nyitetwo ndarakaria muno na ngithina ng'ae na ndamenya haria nyua gikombe koguo na kumwetera ndamwetereire hau uguo ndakaringire ko ndiyo ndiakagotha guthire ndakahutahutirie hanini mudogo no riu wendu yakwa ndwakinyanire tondu wendu yakwa ndakambati riu waka kwa phone press ni kurikia turarikiriria ni watwe namba yaku ya thimu ndamuhe namba yakwa ya thimu guku kwa phone press ni kundu kwega muno na nikio tuka ino ni this is a new branch turamehinguririe ndi na meri iri ha phone press wira omendagia thimu mundu wothe renda thimu legit oka kwa phone press aguraga thimu guku thimu ciothe cia mihiriga yothe ile ciothe wiciragia mundu aguraga thimu kwa phone press number 2 ikorwo wina thimu yaku na ni ukwenda kumi upgrade I given a Samsung S23 na kwenda S24 no rehe S23 wongerere kindu iguru unengerwo otoro wonaga trading ya ngari thimu ciothe legit ni guku no wike trading ya thimu ni kwina speaker cia bluetooth ma speaker maria wonaga ati ndirabatara gukua ma speaker ya bluetooth na hena ona ufa ile cia tene ciari cia waya ni iroka igithiraga ku ni kuri speaker cia bluetooth na cio ndirabatara gutambia mawaya handu ha mwana waku athakage na thimu yaku ni kwina tablet tutabret tutanagiro o mundu kuringana na miaka yake kwina andu angi meciritwe na njira nene muno metagwo content creators tawe nani tondu menye uhoro wigi content creation na maratwira ni wega tumenye you do not have to have a video camera for you kwambiriria wira wa content creation no ugure thimu na ugashuti nayo no ka edit nayo no gekira nayo guku kwina tumata watu ina tu mundu aheagwo ugashuti ukaheo thimu ugashuti no eka maundu maria mangi mothe ni kwina indo cia gaming indo iria cia guthaka game many dishes cia gaming many ciothe citigite ndati nigetha we rathi na mbokoro gitwirorera phone press mundu wothe we handu hari hothe phone kia riu irahingurirwo nigetha gutigira wagura thimu no ti app ciothe mundu akorwo akimenya uhoro wigi icio oka kwa phone kia ugathomithio uhoro wigi thimu iyo ugathomithio murutire wayo wa wira ugathomithio irikaga ati wagura thimu iko ni yathuko goko karorerwo haha nikio turamita phone press phone care nikio kite haha uguo na tugagucokeria ngatho cia manyama na take advantage of the season we kundu guothe buru witu wa Kenya ungigura thimu we within hakuhi thimu gukinyagera within few hours aikorwo we jaya ya Nairobi na cietagwo metropolitan aikorwo we jaku uguo uga within 24 hours ugakorwo negeretwo thimu yakwa na kindu giothe ungenda kuoda kwa phone press take advantage of the season kura thimu yo thaici nigetha ukorwo kioda kindu kiria giothe urabatara kuoda kwa phone press get a legit phone gurira mamu wanyu thimu gurira murata waku thimu gurira mutumia waku thimu get all the legit accessories cia gukugwa phone press Kenya na maundu mothe ni megukora makigacira thank you for finding time guka na anytime you need us we are ready to support you nigetha hote guthi na mbere ariye mafansi makwa ari cigo cia mwisho andu aria munyendete ni ngatho muno ni ndu wa support ira mukoretwo mukihe methende mukani muno ni uria munjitikirite na njira njega na njira yagirire guo ndura nie ngumwira content siroka mosifi turebo turia twega mukanjikaga uguo thank you very much tugagucokeria ngatho cia mwanya muno twina Franje wa Mama Gitau thiini wa
Aya. Hebu ngoja. Unajua mimi yuaone hata nikikuja kwa hii kesi, mimi nadhani hii ni ile kesi ya Mugiro jamaa tulivuja shingo. Kumbe hata sio hiyo, hii ni mambo ya nyumbani. Aniko Getau. Surely. Hii mambo ya nyumbani sio shomo. Sasa mnaleta mambo huko na ni mambo tukiongelelea huko juu. Wewe ndio maana uliachua kitusi na buka yangu. Unajua haka mzee akajuagi venye mambo inaenda, kanafanya mambo hiyo papa. Sasa hii maneno yote ni maneno tukiongea nyumbani, lakini sasa naona hapa wananivuga. Alafu kwani wewe ni mwanamke? Kangathe, kwani umjabia huyu? Sasa acha mimi nikwambie. Mimi ni Mujiro wa bari ya Bogo. Kwa ile marikabiri ya wathani mimi ni wa Mwangi marendo tiale makara wa mena ngotho na ndito tiada woniaka. So mimi mnitafutia mwanaume aniamulie kesi yangu. Tutingetekera woniaka. Unajua mimi ninajua niko wamepangana venye nitafugwa juu watoto wake walikosa bibi ni waachie bibi yangu, lakini wacha niwaambie mimi sitafugwa mdomo. Kuwatusi nitaendelea kuwatusi tu mimi. Kwanza naona mpaka mwehaki wa Antijabia amekuja huku kushuhudia nikifugo. Na amekuja mpaka na duka yake. Leo uuzi. Hakuna kazi leo. Mnafaa kufuga huyu kwanza. Ngatho cia manyama, you know, keep doing it. Of course ni gukuona ni na John akone akinyete ni gumoria hari ari, at least you meet John nigetha at least mukigeithanie. Tugagucokeria ngatho cia manyama ni tondu wa wendo waku thite namba korwo gituonia. We are growing every day and every day. Wina subscribers igana? Subscribers tige muno. Tige mukinyete 5,000 tutikinyete kou dra upload ile YouTube iyo ya mbere da upload ile iyo ku thais wina ukinyete subscribers igana ndi magana ine mere hau ngai ne gugikia mbere go there and subscribe munengere tuna subscribers 310. So if they can support you in all ways, you know, you can imagine interview ne guguteithia ne guikia mbere moge fio man subscribe TikTok de green 30k na Facebook jerekeire 30k followers ni kukora ni njuge ne guguteithia. Thank you very much. Tugacokeria ngatho cia manyama tondu wa wendo waku ri uthie na mbere na gutu ni tukenaga muno hingo ciothe ni support ire tune go subscribe gutiri kindu mundu arihagio go and subscribe follow Facebook ithu Facebook ne ngoretwo ngite Facebook for a long time o ndambirie no ritariri ngai ni andeithĩtie riu ira ndirahingũrire ina mwaka ũmwe na 290. So we are growing every day, the TikTok gwakara James, follow those pages nigetha maundu mothe makorwo me mega thie na wega tigwo na wega itikagirie tu na hindi wengi ni njito gwakara MC Moboi wa mbere ya Marigo ni wega. Thank you very much. Tugacokeria ngatho cia manyama tondu wa wendo waku. Umuthe ndaiga imwe kwa imwe gugutwara gwa Train Africa Properties Limited uko mwena wa Matu. Nigetha Simon atwire uhoro wigie broti ria kore twagitwirira. How are you Mr. Simon? Thank you. Ni maana guku uguo rugongo. Ndakiuga njuke ni muranjite mwe guku mugunda-ini. Ndaiga for the sake yaku ni murori ati broti cirio ku ndaiga njuke nguo ngudicione. Broti cio ana atia? Ni ndira kauru. Ndaigua gwikenera tondu nderwo haria wagerera. Jakini anjira. Ni njikaraga ngiurura guo ngaikara ngicerangagira guo. Na ni na ngacerera hiki uguo tondu kiri wa hiki. Na nduonekaga. Ndio tangathaga ndi wa mwena uriku. Na ndukionekaga. Na ndikionekaga oro uguo tonginya ati gatinda ngikuwa thutha. Yes, oro waku. Ndina kauru ithuĩ tugukora Steve tuhetũkagĩra project citũ once in a week tukamenya ũrĩa irathie nigetha tumenye atia rĩu haha watukorerera rĩ watukorera handũ hetagwo Miami no nĩ Miami Court 001 001 no ũngĩthoma mũno kinyie ndebe ta inya cia Steve rĩ rĩtwa rĩrĩ nĩ Miami ĩtakĩrĩ na waĩ. Acha rĩu pronunciation rĩ rĩramata. Aca ndũngĩtũrehera ati maũndũ mau. Ona thongo matiũĩ Gĩkũyũ. Tũtigane naguo. So twĩ gũkũ tondu ĩno nĩyo latest project ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo. Na nĩ project ĩiyũkĩtio na njĩra nene mũno tondu kuma rĩrĩa twamĩhingũrire rĩ ĩno nĩ wiki ya gatatũ no tugire nĩ wiki ya gatatũ after the weekend ni agatatu no wiki yothe ndirarĩ kuo ndwarĩ kuo nduonekaga so ni mundu muoneki uguo so andu ni mamĩiyũkĩtie na njĩra nene mũno tondu na ithuĩ no tugeretie kũmĩthondeka mũno so nĩkĩo watukora gũkũ o tukegeria kũmĩthondeka kidogo nigetha kĩagĩrĩre kenie mũgũri. Rĩu gũkũ mũgũnda ũyũ kũringana na ũhana rĩ mũtinangĩtie cigana atĩa? Tutinangĩtie iwanja cia 50 by 100 ĩyo nĩ ithanĩka rĩ
niyo saici iria tugaga niyo njega muno tondu no wake kinya nyumba ithatu thiini wa kiwanja kiu riu njori atiriri bata wa mundu kugura mugunda ni uriku wa mbere ndia batara gutinda nikenje mwire maundu maria nyonete guku wa mbere mai meha gitini wa mbere wa keri barabara ni weno wa gatatu ndibona mairigite wa kana thitima ci mugunda so ni undu uriku maundu mariku mangi niki mugucire kwetha project ino kana mundu amigure gubatara ki 90% kana 95% andu aria twendagiria migunda matiko guku Kenya koguo ithu tukorwo twi maitho mao so ni tugeragia riri kucaria kindu kiria ithue enyewe kingitukenia twita maitho mao ati we oka muthenya ule tukacemania nake ndimurehe mugunda-ini uyu ri kindu kia mbere ni agakorwo akeneire kindu kiria ndimucariirie ikogo cia guku ni cia muigana wa 50 by 100 either neka iria turamenderia muigana wa 350 wagura kashi na tugacoka tukamigania na installment ya uria mundu onaga mbeca kuri mundu onaga mbeca ciake cie hamwe kuri onaga after mieri 3 na kuri onaga after mieri 6 yageria kugayania budget ciake uria angihota kuriha so ni ho turauga atiriri wagura kashi thiini wa mugunda uyu ri tugakwenderia 350 kashi ataini kuga atiriri ati mweri uyu ri nie ni ngukorwo ndimurikiirie mbeca cianyu ciothe nona koguo ri no hote wiki no twikirira igana wiki ri ngi twikire 70 wiki ri no haria twandikanire mweri uyu haria ugoka guthira ukorwo rikitie 350 wagura kashi ni ciringi 350 wariha na meri 3 ukariha ciringi 380 wariha na meri 6 ukariha ciringi 440 kwina mai kwina farafara na kwina thitima na maundu guka kuona guku wega wa migunda thiku ici ri ndutinda ukigemia tuge anga kiu na kuma haria farafara Thika Garissa Road haria Miami resort guka ni mita 800 ugakorwo wi guku mugunda-ini uyu na ndagika imwe mutaratara wa kugura mugunda original ni uriko na ndagika imwe iyo wahe ni njega muno ukoragwo atiriri undu wa mbere ni guka site wone mugunda wa keriri ri ni kumenya kambuni iri irakwenderia migunda ri ni legit wa gatatu ri ni gwitia mugunda ucio urenderio copy ya title uthi wike search nigetha umenye atiriri mugunda uyu ni wa kambuni ya Terina Africa wa kana ri ni gucoka thiini wa kambuni iyo irakwenderia mugunda muge na kindu twitaga sale agreement mwandikane ati ni moge agreement nguge na kambuni ya Terina Africa kuri kindu marendaniria wa katano ni kuga atiriri nie muranjira atiriri njikire deposit ya mbeca cigana riu ni hindi tutiake na ko negotiate ko ni negotiate ko ni urekate riu ugekira mbeca ciaku na hau niho insistaga atiriri ona angiko ni unyendete ati ukamenya ona angiko ni witikitie nguge wa karanja ati ni brand influencer ndukagweta ona ndirakwira kinya guku mugunda ona mugunda na tondu kiri ukuona na maitho na watu mabura thaku kana sister yaku ni wakona ri tumana mundu wanyu okiona mugunda uriku uyu ni ya insist to gutwikirite gate ni ingire athie kuria na kindu kiria nyendeire kambuni ya Terina Africa ngiruta wira kuo ri ni ati migunda yao yothe ni mairigaga iyo ni identity ni kuga ati mugunda uyu wina ownership ya kambuni ya Terina Africa guti mundu ngitikiria mugunda wake wirigwo na andikwo maritwa tamaya uguo tucoke tondu ona muthenya wa mbere nguge mugunda wene ona hwaini utakinyite ni angiahurirwo ni jirani ya yothe kuri andu marairiga tondu twakembeirie ku grade fara kuiriga gwika bushikiria ring ni angiekirite wagata ugo insistaga wagatano atiriri riria riothe urariha mugunda make sure no ariha either na fegi kana kindu kiragutigiria message ya kuga ati nie ni ndekire kuriha cash tiga kuriha cash thiini wa kambuni ya Terina Africa ugieterereka period karia muheanite na koga thiku 30 90 120 weterere wone uria mugutwarana nao immediately warikia kuriha mugunda waku ngugiri makunengera title deed ire rathoma ritwa Francis Ngugi Karanja no ageire guikana within 2 weeks uthio we make search wone kana ni rathoma we na ni go clarify ra kindu kingi riu tha ici eroreri hari kaundu karoka migunda yothe riu ya bururi wa Kenya ni tureheirwo policy ingi title ndiroko uria yoka title deed yandikagwo ati certificate title deed tha ici iretwo atiriri iretwo certificate title nona riu andu mareciragia ni lease keke uguo no ni changes iria ciukite cia title ona ti yaho itithiku ici iroka na ka pinkish pinkish tuthiete tumecenjetie uguo tondu burito rwagikura no urakura riu ri mundu angienda kugura mugunda ni mutatarani uriku gwa Terina Africa one undu wa mbere ri tugaga atiriri uke site ithio tutwaranaga site citu every day kuma mandiki na Sunday na tutirihagia site visit tondu twarikirie kumenya atiriri ati aria maratumwo ri
nĩ marathiĩ magetia andũ ao either ngiri kana ngiri igĩrĩ atĩ kambuni ya Terrain Africa nĩ metire transport ithuĩ tũtirehagia ona tũmaheaga breakfast na tũkamahe lunch tondũ matuĩkaga arata aitũ. Wa kerĩ woyũ nĩ mĩriani kana ũrĩa wothe ũgũkũoya ũkũrehe site we ũko identify at mũgũnda ũrĩa wonio wĩna beacon oko wacagũra plot number 6 wonio beacon ya number 26 ũrũgame haha ũrĩa ũngĩ mwĩnake harĩa market asite ũguo make sure nĩ wona kĩwanja gĩa wonio 26 ni 26 na namba ĩyo rĩrĩ ngũ clarify ra ngũgia atĩrĩrĩ we wacagũra number 26 ti wega ũkataito-inĩ nĩ ta ũrĩa woire ID rĩrĩa wabangĩte line kwa ID rĩ kwa huduma number rĩ woire wĩ wa kerĩ karithi karĩa wahinyĩirwo harĩa harĩ namba 2 no ID yaku ndĩokire namba 2 koguo thirikari nĩ thiaga naga namba cia mũgũnda tondu title ni tugane ni property ya thirikari ungitarwa title uguo tinangi uguo no ageire kunyitwo no ta mbeca so iyo ni thiga tugeka ate igacenjia andu ingi ni makoretwo makenjuria uguo so woka guku konio kiwanja giaku ukarugama beacon ciothe 4 wauma hau ugathie thini wa kambuni ya Terrain Africa okome na matha title okoni o plot ina title ugetio ugeka ate ukona ni ndaragiria andu njira ya kumenya title kana ni original kana make sure ni waheo gakopi gaku ugathie video gaku ni kana title ni original namba cia cia thimu mundu agenda kumukinyira namba cia kambuni ya Terrain Africa ni 0784 355 161 na turera andu atiriri ni machere website ni ya Terrain Africa uthome history ya Terrain Africa wone project iria makoragwo magika guthomithania tukorwo tugithomithania kiria ceremonies twana korwo nacio website ya Terrain Africa ni www.terrainafrica.com iyo niyo website ya Terrain Africa ugenda kwa na CEO direct ugenda kumwararia direct wanani hamwe nake nigetha mukorwo mukira ni hamwe nake 0713642221 otugo tokumenyithia mugunda guku kwina cia 50 by 100 kwina farafara ciothe ni ituretwo kwina thitima na kila kitu iko sawa wewe hau wenda ku invest na Terrain Africa once again you are welcome thini wa ukugwitu ukio cagure kia no acagura kia tukwenda no nyithanie cio ciothe no tuikire wa kwenda mugunda ukirikirio kuga atia ngumera atiriri okoro kuri mugunda mwe ndigakiwa migunda iri ngitokorwo nayo ti miega no ni mugunda mwega muno tondu ni twahotire Ngai atuteithie twahota kuhutinangia na fara inya ni kuga atiriri ngugi kiwanja giaku gwina fara yaku mutiragana na mundu tiure turugaga andu eri farafara ni mundu koguo uyu wi mbere ri ena fara yake uyu wi thutha ena fara yake koguo everybody ari in the front line koguo haria hothe ungicagura gutire na mbere kana na thutha inyuothe mwi mbere nie ngumwira atiriri gutire kambuni nje hokeku muno ya kwendia migunda ta kambuni ya Terrain Africa tuhurire ithimu na turakena muno tukimutungata 0713642221 wanina Simon na 0794355161 ukoro we sorted to Terrain Africa mana kwenderia migunda legit. Thank you.